na riu tondu kuri andu twi nao marathie gwetia mahinya kuri ngomi ngomi ni andu ara makuire ngai ne gukuraga na ni aroragire Saulu ni undu wa guthie gwetia ngomi ya Samueli uhoro ucio wethini wa Samueli wa ibuku ria 1 Samuel ungithoma kuma 9 ni ukuwona then there is what we call the land tiri ni uri kanua karia waragia nako tiri nduri kimenyano ni uri maitho na tiri ngigweta tiri kuri tiri wakwaetwo through the illegal ways gutunyana na maandiko ni very passionate marauga ndukana cenjie muhaka ndukana tindatindika muhaka riu we watunyanire tiri ucio ni ugacokerera mwene na ugicokerera mwene we ni ugakorwo kiona thina kuria no me history ya gutwarana magoti-ini mugicirira mugunda na nwogai niguo ndwagiriire ona hanini mugunda wogai kwasa ndwendagio kwasa ungikaigua he kaundu kagwetetwo he mugambo wari kuo na ukaigua mundu ucio akiaria gikuyu kirikiru mugunda ti thoko wenda na kura ndukendie no ni akora mugunda tiki ti thoko ni ugacoka ukendia mugunda ucio kana tiri ucio ni ukumuria ungiharagania kaburi tondu ukiri mugunda-ini ngomi ni irakaraga niguo tondu gukua tikura kiria twathika hau ni mwiri maroho makoragwo mari riera-ini na ni mamonitaga ni twitaga monitoring spirit makamonita that's why you see murogi wothe urenda gumuoha ni endaga kumenya ng'ania mumuthikite ha ni mavizitaga makavuri nigetha makaenquire some information ya andu acio nigetha mamuohe koguo tiwega gukenerera muno kiragurirwo kirwo cucu wanyu na guka wanyu na ndeto ta icio disconnect yourself from that. Leviticus 20 yaragia uhoro wa andu aria mekire maundu macio they defiled the land magithahia tiri then masturbation ni wide tondu mundu wothe wika masturbation ni candidate wa gwika motharia maya mangi maya tuguthi kugweta no ahaice mburi ni wetagwo bestialism no akome na nguku ni one way or the other ngai ni atumenyereire ndiu kana wararirwo gicagi ta ithui tondu gutire mundu utare na ka experience ungimuria ne ukwira nguku ni hiu wamenyeire ku ni hiu tondu wageretie guikia kara so for you not to be a bestialist to have practiced bestialism ni ngai wako igurire tha atiriri ene maana ni ndaikia kukara what are you doing Nure ni kuigua ndaiguite thukuru karwimbo kainagwo nguku ni hiu igaro nginya ni experience ndiwikia gothe kaini akureke ya kaire muno Ndure ngigithie na kuikaite kuri mundu wina mbeca nyingi muno no aigite mbeca bengi wega handu ha mbeca imoige wega niguo tikano wanyitogu niguo akaiga mbeca wega bengi handu ha mbeca imoige wega ucio ni thina he muthuri ndoi na ni ahurukire muthuri ucio micugi yaumira niwe wa mbere kugura ya guthii na gukumuranga no akomaga iguru wa mboco ariaga mboco cia gutherukio ni na mbia ari na nyumba buruburu cia gukomborithia mundu ucio ari mbere ona ritwa riake riari iguru muno no look life iri ikaraga niguo life njuru niguo so thina ni uri marungo kwera atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria ni marito makwa njitagwo SYMO na karibu sana ndakunyita ugeni platform ino itu na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire karibu sana na ngiye kurathime muno ni undu wa gwitikira gu subscribe na gwitikira gutwarana nani njoke nguririkanie ni ndigatiga gukwira ati kindu kiria gitangite no tiri ngwiraga tiri umuthi ungigura ciringi 200 ikare mwaka umwe ndukendio uguo no ngari ungigura 200 thutha wa mwaka umwe ona ni kuhuthirio kamiheana to ni gakorwo ruzite value muno uguo tiri nduteaga ni kuongerera wongagirira na nikio wonaga ndoka haha ona itanamba gwika undu wothe ni nyambaga gwitira indo cia bata na indo cia goro tariu broti ici ndiragwitira mwena wa Nanyuki ni ndiramenya ni thahabu ndiragwitira na ni ndiramenya ni kindu kiega handu utakerira
na handu ha gutuma uture uririkanaga SYMO K no uririkanaga platform ino no uririkanaga kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na undu uria ngwiraga wa ungenagia muno kana undu uria riu njiguaga wega muno ngigwitira broti ici ri ni ati handu haria ndiragwitira ti handu ati kundu kuria wiguaga wetirwo kundu thiini ugakora ni kundu irima-ini ta he kundu mutumia wa Njiri na mathire makienderio kundu meragwo ni migunda maguta no riria mathire kuona akorire mugunda wake wi handu kirima-ini uguo na ni mahiga guku ni kundu kuigananiirie wega na ni kundu urenderio bei njega ti ati ni bei ya kwiyuraga ni kundu urenderio bei njega bei affordable na kundu kwina indo ciothe iria cibataranagia ati ungienda gwaka wikare kuu wenda thitima wenda mai security wenda shopping center wenda mathukuru ni kundu kwega muno na ndirakwenderia ciringi 180 na tiga ploti ati kanini uguo ni ploti ya 50 by 100 50 by 100 jihuru wega ka ndakwenderia ciringi 180 wagura cash na ngwiraga aikorwo nduri na cash riha na installment wa mwigirire 50 balance urihe na mieri 6 na ni na nyuki ndagika 20 kuma na nyuki town ukorwo wakinya mugunda-ini kari kingi urenda murata wako hura namba ino ya thimu 0715999909 nona ni ngwiraga no uhurire 0724333313 ukai tuigithie na Tayari ukai mwigire na handu hanyu na Ngai ni akumurathimana ni akumwika wega na ni njui ni akumuhebia nginya muhote kuigithia na broti ici na muthenya wa umuthi ndina a man of God. Yes, Bishop SYMO. Tumepoteana ni twarano it's been long but we thank God. Niguo maundu mothe ri tugaa ni ma Ngai na mibango yothe ni ya Ngai niguo ni iko hana ate wi thayu ni ndi thayu no ira ndakuhoera muno ndagwiciria muno kaundu karekekire handu ari akwambira ndagwiciria muno kari kaundu kahana ate ni kaundu tu kara no mundu urari na kirembai araturuma ngari au narari mutheru tawe ndiratengera ho Ngoda ncoke kumenya atiriri thakame ni ikoragwo nditu kwima oi akwa gukirirwo ni andu riu rire o turabuteithirie no mwega maundu-ini mothe niguo thank you ngoro yakwa ihana atia ngoro yakwa ni njega muno na ni guthereire praise God amen I know that and I feel it niguo ni mundu eno hinga ni amenyekaga niguo thank God na tondu torikane tutigithie kandu tutari kiriko niguo no nginya tukorwo na kiriko so ni kuri Ngai wa maithe maitu niguo na ni twerutire uhoro ucio na njira ndikiru muno na ndiroi andu ni matiui uhoro wa Ngai wa maithe maitu ndiroi andu matiui Ibrahim riu no rigatukeria uhoro wa Ngai wa kirikaniro Jehova Nisi Jehova Jire maigua turo kigwetwo uguo na matiui na ithu toneta twamenyerire ri tukahana ta ruothe ta moi I thought to me it's so simple but kuri andu ma appreciate ta muno no gakora ni very deep kuri andu very deep he mutumia reto Morin kore UK na anjirie gugeithia muno ni ndagithika muno Morin and probably ni aroka July na no nyende tukamumit ni tukamumit na twendithirie mamu wao kuhona mamu ni akoretwe murwaru niguo so ni arakenire muno ni ndumiriri iyo muno niguo riu ri ndana kwira kaingi maundu mangi mekeriga taiko gia tauro niguo tondu wi huraga wi mutheru giko kiumaga ku ni uhoro wikiriga niguo tondu ndakwira ukoragwo na kiona ni ugithambire you see that niguo ni kuri kirumi na ni kuri migiro na ni kuri migambo na ni kuri thahu niguo ritwa kas kirumi na githungu ni kas na kindu kas na thiini wa dictionary ni kuga atiriri unprofitable labor kuruta wira utari faida niyo thati sokarutaga wira ta njogu no urare ta nyenje niguo rona ugaikara muturire uyu ukuage riria wakinya prime years but you die prematurely na heartbreaking
Premiers ni uniteriko. Premiers ni miaka kuma 40. Ala la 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 la. Riu miaka yo atene guo riu urakua. O haha riu urenda ati riu. And muthungu ga life begins at 40. Na nä gå kä rä rigo ground na thä inä wa tabarä rä a tå korwo tå kä arehe rä nä tå hutä tie haha na haha no må thä no nyende tå thiä na warie na å riku some of the rigo ground cia må ndå kå rumwo number one is rĩtwa through the name. No ndå å rä a å takaranä tie naguo nä wä tä kanä rä tie naguo na nä kä o njokagä ra maita maingä niä ndetagwo må rage ngä tuä ria må rage nä rä twa rä na kä rumi nä å ndå å mwe na må ndå hena matheri na andå arä othe metagwo må rage makinyaga handå magacokio thä so and from the word rä twa rä u å raigua nä må ndå å tarä ho nä må ndå å tarä wa kå gaya na nä kå rä må ndå ta Kariuki må riuki nä gä cokio nä kå replace he må ndå å ngä wagä rä irwo gwä two na andå mahäga nä macokire makenjia gå cenjia marä twa mo makä meta nduä gakä å ra ng'ano ta icio kwarä metagwo ciå ra koguo rä twa ti rä twa your destiny can be controlled by your name na nä kä o kuona ona thä inä wa å gä kå yå rä marä twa maka metanagio na må hä rä ga that is kenda må yå å kaigua må ndå ta Njeri nä o Wairatä Waceke Wacera aya nä andå marä na history ya kå hirwo mahu meriko na marä må cene na andå manyite wega ndinauga nä marä mari that's past tense na nä wega gå tuä ria kä rä ra gä kä Isaiah 51 rä twa rä rä wä tä two rä ka history gaka na acera matiaceraga na andå marä andå very reserved nä kå rä Wanjikå nä o Anjikå marä athågå ri å guo nä broka koguo ngä tuma ndå gå na må ndå wä tagwo Wanjikå aga kä ndå ekwendia no akwendie and somehow ono ngirora in the contemporary world katiba ĩgĩthondekwo yatuĩkaga nĩ ya Wanjikũ nona koguo na thĩ nĩ mũkoragwo ĩkĩgucia ĩkĩmũtambũra nĩ muonjoria nĩ mũhũri biacara na niĩ ndĩrahũthĩra ngauga nĩ broker ndarĩ kĩndũ atangĩendia then nĩ kũrĩ Wanjirũ aya marĩ athũgũri marogaga rwĩgĩ rwa igũrũ rũkagwa thĩ Anjirũ matiathakagwo nao nĩ kũrĩ andũ metagwo Wairimũ nĩ rika rĩa nĩ andũ a gũtunywo athuri matiakoragwo na from the word irimũ matiahotaga gũikara na arũme nĩ matunyagwo then nĩ kũrĩ Nyambura nĩ ũndũ ũmwe na Ngatia na Ngata na Mũturi aya marĩ itonga cia bũrũri na kĩondo kĩrĩa makora kĩambĩtwo thĩinĩ wa family system ĩyo nĩ matharũragia koguo ti agwathwo nĩ kũrĩ Wangũi to nĩo makoyaga aya nĩ maikaragĩra arũme na matiahikaga maũndũ ma mothe tũraria nĩ past matiahikaga nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Wambũi nĩ Ambũi na nĩ ũndũ ũmwe na Mũmbi nĩ ciũmbani na thamaki maumaga thĩinĩ Wambũi nĩ ciũmbani nĩ athamaki maumaga gathamaki na nĩ ciũmbani marĩ ohani mũno then nĩ kũrĩ rĩtwa ta Mwaũra nĩ ũndũ ũmwe na Mũthoni nĩ rika rĩa gũconorithio maũrĩirwo cuka nĩ nyina makĩrua o rĩtwa nĩ rĩarĩ gĩtũmi nĩ kwagaga gũtuo marĩtwa na tondũ arũme matuagwo na rika Mwangi Njoroge ũgatuo na rika rĩaga rĩ ũgacarĩrĩrio ona kwĩ marĩtwa twetaga absurd names wakoraga mũndũ ũcio nĩ aheo kĩrĩtwa gĩtarĩ ngoga gĩtarĩ meaning ona no ũigue mũndũ agĩtwo cio Icio ihũrĩria cio getwo cio ũguo kĩrumi kiumaga rĩtwa-inĩ rĩu tondũ rĩrĩa rĩtwa rĩagwetwo rĩ towe wĩtĩkaga he maroho metĩkaga na nĩkĩo wonaga ũgĩcenjia mũndũ rĩtwa kwanza wage gũciara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgĩaga mbara na haha nĩho mũirĩtu ahikaga warĩkia kũhika mwahitanĩra mũthuri waku ciana iria ciatuĩtwo kũu wathiĩ gũcicenjia marĩtwa kaciarĩ ciana icio igatũra igũaga na ibaba tondũ marĩtwa mena kĩndũ gĩtagwo legal ground rĩu tiga marĩtwa ma andũ nĩ kũrĩ marĩtwa ma kũndũ ta rĩu rĩtwa Naikuru rĩtwa rĩa Kĩmathai na nĩ kuga ngoma ciaka Naikuru Nakuru is a battlefield mũndũ wothe mũhonoku ũkũrĩire Naikuru no etĩkanie na niĩ
wenda kumenya horo wa spiritual warfare thiĩ kũrĩre Naikuru ona kwanjia kanitha Naikuru is not a joke. Okay. Then nĩ kũrĩ rĩtwa ta Kakamega gwĩtagwo Kakamega no nĩ Kakamega. Okay. nĩ mũkuru wa Shimba bara ya Baruya na Kalenjini Mĩrĩ kana andũ arĩa makuire maigirwo hau. Okay. It's a spirit. Kiambu nĩ handũ andũ maugithagio mbu. Okay. Kiambu na nĩkĩo ngĩgũra mũtumia kuma Kiambu na ndakorwo aderivetwo no agagũtaha. Metaga professional auctioneers. Nĩ akugithia mbu. Nĩ akugithia mbu. Tarũ ona handũ hetagwo wĩteithie no rĩtwa rĩna kuruhanĩte na andũ hau matiteithanagia. So the names of a place, because demons have names and they are geographically located. Ona harĩa ini mainire rwĩmbo ya secular makiuga hatucheki na watu tumetoka Githurai tumekuja kuwashika kogo komanire marĩtwa. Andũ nĩ hau kenagia mũno. Andakaga mũno. Rĩu nĩ ũguũrio. Nĩguo. So tondu ndinauga nituguthie deep ngwendaga tuthie broad ritwa ri bata muno maritwa maingi ma Bible you find mundu ta Juthufu ahikia Asonathi mwari wa Potiphas ndatuire Jakubu atuire mwana wake Manase kuga ni ndiganirwo ni thina wa gwitu wa keri magiciria guciara Rubeni ria mukuru ri aciarire mwana wake mweta Ephraim that means twice fruitful riu koguo ri nginya ma Bible ni ukuona maritwa mangi matiari ngoga taru na taritwa ta Jakubu na nikio Ngai aramucenjia ritwa Jakubu ni kuga man ugekagia ndugu na mukuri ni wetagwo Jakubu ukana mwihokere mbia na hena muthuri aranjiria no agagutunya ndika na yetagwo Jakubu no aranjiria ati tiguo tunetikire turarikanira atiriri undu uri utakaranetie ni wetikanetie naguo what you have not disputed you are in agreement with it tume kwi kirumi kia ritwa tondu ritwa ritauga no gikurengereire kirumi gikugaithiria kirumi na ni wega utwirie mwana waku etagwo atia taru no wone mwana agitwo Njenga ni rika ria thina wone akiria thina kana akimugia muno tondu ritwa rina thina na no ngirora wone pattern fulani ya muturire wa andu anyu wone aya matihikaga awangoi acio what is the way forward ni uracaria mundu wina maguta me iguru ku deliver na renounce ritwa riu na asainire utoro waku ritwa ringi tauni riria ndaheanire gicunje gia kwendeliva nderirwo ni mundu uria warugamire nanie na akiohithia roho ucio wa murage na ati Ngai akaheretwa ringi rieru gutari mundu ungi uri Isaiah 62 verse 2 na kuma riria ndanjirie gwitwo cama utoro wakwa gicenjia ngigia cama na ngianjia nginya na gukigia indo koguo ndire kirathi kia mukunui na ngwiciria ona ingire mukuo korori acenjirie ritwa na ino niyo purpose nene muno ya kubatithio kubatithio ti kuheo kandi ya kibatithio ni mutungatiri ucio agutikithukanie ta uria mutumia ucio rithagia agiciarithia atigithukanagia mwana na nyina na agatigithukania ethigira na mwana that is the cutting of the umbilical cord even in the spiritual realm ni kuri umbilical cord connected to you with the name ogakoraga mundu uria utuitwo tondu ritwa ni mbukio mwina tumaundu tumwe na tumauthi tuhanaine ko tuitwo cucu wanyu ni ahikite akora na ogakora no ukora ari na marakara you kind of inherit those spirit then hari undu ungi wetagwo right of passage of course ritwa ni part imwe ya right of passage uhoro wa ugurani that is through the dowry dowry ni andu ni magayaga ni legal ground very fertile ya kugaya kirumi ukigurana uria gutagiriire niho uhoro wa kuria kiagarirwo kaga mukanjiriria gutwarnio thiini wa utoro-ini wa kugia ndwari then hari ona gukiracia ugigithio racie ukiriririe utunywo hario maroho mange kuma thutha koguo to kuracia na to kugurana you need to do the right way by the way ona nyimbo nyingi iria ikoragwo ikeinwo ona hindi ya kuracia imwe ni ikoragwo na nongorio icoke thutha na ngano ta icio so ithuĩ riu twatuika andu otheri maundu mamwe ni twagirwo ku discourage no nyende muno mundu athie kugurana kaina rwimbo ngatho ici you see ugaciria rwimbo rwina ngoga rwatugeria Ngai tondu even the names mugethie kuina
ingĩ cia kuga anga ndĩngĩitwo nĩ ya mwana hena ngorio ĩ hau koguo baria wa munyota mũgatũra ho na nĩ ngũriganĩirwo kũrĩ o marĩtwa mangĩ mekuruhanĩte na njohi mũnyua mũkundi karĩo wa njohi ũkona mũndũ ũcio he kĩndũ kĩramũcema koguo rĩ those are the legal ground hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ dowry paying the dowry nĩ harĩ ũhoro wa gũkua mũndũ agĩkua agĩthikwo gũgoka mũndũ ũtarĩ na revelation agathika mũndũ ũcio roho ũcio ũgatigwo gĩthumbũra andũ na nĩ mahĩtia manene mũno kuonaga because some of the manifestation ya irumi cionekanaga through dreams ũkonaga nĩ ũrarota ũkĩaria na cũcũ wanyu na nĩ akuire tene agĩgwĩtia mũcere tondũ mũtiatigithũkanirio Ngai tu arĩa akuo no arĩa me muoyo na rĩu tondũ kũrĩ andũ twĩ nao marathiĩ gwĩtia mahinya kũrĩ ngomi ngomi nĩ andũ arĩa makuire Ngai nĩ gũkũraga gũkũraga na nĩ aroragire Saũlũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwĩtia ngomi ya Samueli ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Samueli wa ibuku rĩa 1 Samuel ũngĩthoma kuma 9 nĩ ũkũwona then there is what we call the land tĩri nĩ ũrĩ kanua karĩa waragia nako tĩri ndũrĩ kĩmenyano nĩ ũrĩ maitho na tĩri ngĩgweta tĩri kũrĩ tĩri wakwayetwo through the illegal ways gũtunyana na maandĩko nĩ very passionate marauga ndũkanacenjie mũhaka ndũkanatindĩke mũhaka rĩu we watunyanire tĩri ũcio nĩ ũgacokerera mwene na ũgĩcokerera mwene we nĩ ũgakorwo ũkĩona thĩna kũrĩ andũ me history ya gũtwarana magoti-inĩ mũgĩcirĩra mũgũnda na nĩwogai nĩguo ndwagĩrĩire ona hanini mũgũnda wogai kwaca ndwendagio kwaca ũngĩkaigua he kaũndũ kagwetetwo he mũgambo warĩ kuo na ũkaigua mũndũ ũcio akĩaria gĩkũũ kĩrikĩru mũgũnda ti thoko we ndanakwĩra ndũkendie no nĩ akwĩra mũgũnda ti thoko rĩu ũgacoka ũkendia mũgũnda ũcio kana tĩri ũcio nĩ ũkũmũrĩa ũngĩharagania kaburi tondũ ũkĩrĩ mũgũnda-inĩ ngomi nĩ irakaraga tondũ gũkua ti kũra kĩrĩa twathika hau nĩ mwĩrĩ maroho makoragwo marĩ rĩera-inĩ na nĩ mamonitaga nĩyo twĩtaga monitoring spirit makamonita that's why you see mũrogi wothe urenda gũmuoha nĩ endaga kũmenya ng'ania mũthikĩte ha nĩ mavizitaga makaburi nĩgetha maka-enquire some information ya andũ acio nĩgetha mamuohe koguo ti wega gũkenerera mũno kĩragũrĩrwo kĩrwo cũcũ wanyu na guka wanyu na ndeto ta icio disconnect yourself from that rĩu grave is a legal ground kaburi na nĩkĩo mũndũ wothe wĩna Ngai nĩ agĩrĩirwo gwĩkĩrĩra gũthika andũ ao in a decent way koheretho ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ ona angĩgĩa ciana igana rĩmwe na atũre matukũ maingĩ na akaga gũgathikwo wega mũndũ ũcio akĩrĩtwo nĩ kĩhuno koguo gũthikwo wega is biblical na nĩ ũndũire witũ you bury that person thengia na kũgũra kabu ithandũkũ nguo na what not mahinda maku ũkaheana that time na nĩkĩo wonaga oko gwĩ kĩndũ kĩnyitithanagia andũ mũno nĩ gĩkuũ andũ othe matiga mĩhang'o yao magoka not even ũhiki gĩkuũ so you must be very careful hĩndĩ ĩrĩa tũrathikana tondũ kũndũ mũndũ ũcio angĩkorwo akuĩte na njĩra ya accident kana kwĩita kana kũragwo roho wa mũndũ ũcio nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo revenge vengeance na koguo rĩ gũkorwo na ituĩro koguo ũngĩthiĩ kuo ũikare careless na nĩkĩo nĩ wega ona gũtara andũ no wega kwa avoid kũrĩa mathiko kwa sotoĩ wega tondũ some of these cases itonyaga through eating ta gwĩ kũndũ twĩthiĩ na gũkũ ikamba nĩ magĩthikana mambaga kũrĩa na makĩrĩa makarĩria mwĩrĩ ũrĩa ũkuĩte oca tũu ĩni tũkũmĩra atĩa oca tũu oya tũu makĩria mũcere makawĩikĩria makamũikĩria ndũĩ mathiũrũrũkagĩria itĩ ũguo kaburi mũndũ akua ikamba atonyagio sitting room nĩ mũgeni na akarĩrio so some of these things are altars that are being raised na mũndũ wĩna Ngai ndũngĩthiĩ kwarĩria andũ arĩa akuo not even those ona Jaruo no nginya make sure nĩ arĩria mũndũ wao mũkuĩte nĩguo na to kwarĩria ndũĩ kwĩ ng'ano ingĩ tũheanaga gũkũ andũ makona tarĩ ng'ano nginya gũkomania kĩmwĩrĩ monane yes na rĩu tondũ andũ nĩ mathomire rĩu kũrĩhagwo agũrũki that's why you go to Kodere you find a lot of mad people there agũrũki makarĩhwo makome ĩni akome nake nĩkĩ rĩu no ti andũ othe agĩkorwo mũndũ ũcio ena ũgĩ naguo ta rĩu he professor Njĩrĩga kuona agĩthikwo mũka agatindĩkwo maiganĩre kaburi-inĩ makomanie mũka mũkuo kana muoyo
These are rituals. Are koguo riu niguo atia nigetha riri amukire riu kuratuika ena kirathimo kwa mukira but ti kirathimo ndui riu ona tutakwaria ndeto cia ndura acio angiri ona Gikuyu ndui no kuri maundu maya meho ati ungikoo wina mbutu kana wina maundu nigetha utahikio ri ikiugo nikio kiahuthikaga ri ni watumagwo ucarie mundu urorura barabara mukome nake wi mutumia nigetha wona mwakoma nake ri thahu uria winaguo akue no hena kaundu hithiirwo ni akua thahu ucio na ngetikania naguo we ri niki wamukira kuri we ai uguo ni agukua direct uria wothe mwakoma nake wamukagira maroho maria namo nawe ukamukira maria nake enamo riu kamutego karia ke haha ugithii kwi mundu ucio roneta mundu mugori agikwira ogeke oguo ri wamwira nguthii kuona mundu ku barabara tukome nake agakwira ungiaga na uke ngome nawe nguthahure. That's why you go in a village ugakora aguruki aingi muno na aguruki acio ndugecirie mekuo uguo ni makomagwo nao ni andu aingi muno he umwe na ndigugweta ritwa riake oragia mundu ucio nda wanjiriire 2,000 ndiha na mundu uria rero uguo ni mundu very decent nigetha biashara yake kure ni athiriirio akome na madman. Maundu maya ni ndamona movie ni cia Nigeria riu guku Kenya ni kuri nie tondu ni hunjitie thoko muno ungijuria ni njue maundu maingi muno he muguruki waturaga handu agoka akagurirwo irio ni mutumia na agakiremwo akauga kini kibeti chakwa ni mutumia akoe nake mutumia akawoni mundu ucio akauga nikio ndimugaguraga amuguragira cai na mugate riria mundu uyu muguruki akuire mutumia uyu no kuonjojire agituika paralyzed. But the problem with the people matiendaga kuigua. And this is powerful information. Don't own. Mundu ucio agiuka muguruki ucio don't own. I remember there's a lady who called me muguruki ndatete bao biu no ni hana guciteri aroka ku agathamba thambia akamuriha ndaika mwisho ahona mwirire I want sex muguruki please I want sex. I don't love you but I want sex. Why are you denying me? You give me food, I eat, I'm full. Now I want sex. Mwaro ile tajuragia ni atia gweka ngimwira we ni wahingurire mirango na ni kumuthaitha aramuthaitha hamuthaitha why I just want sex rugenyima na aramwira ndikwendete niguo I just want sex riu riria ndamwirire mwire atiriri oko ni ukumuhe sex ire arenda ri no nginya atuike husband yaku na no kurekura sure enough riria mwirire mundu ucio no guthio no I don't want. But what I say, don't entertain because devil doesn't play games. Niguo Gomanda saita no na mithako no andu mathakaga ate ne kuigiza drama is very dangerous. Those are also legal ground ya kwamukira roho riu urathi guthaka no twerie kareka nyingi urathi guthaka ate we githaria roho ucio gutonya thiini waku gatuika githaria. So na ti uru tondu no uthake ucoke utarie mutungatiri agukathe ari na uzima roho macio matigakume thutha niguo so tukwaragia uhoro wa grave kaburi nduharaganagio na kundu kuingi kuria kuharaganitio kaburi ni undu wa gitumi gia kwendia mugunda ucio kaburi ucio ni respondaga no respondaga na gukora mucio ucio wina andu mataciaraga andu airitu matahikaga and even sometimes kwaga mahiu gwitikira ontuika indo cia thakame kugia ni kugarani ni kumenyera kaburi number 2 kuracia ungiaga kuracia indo cia thakame to nicio ikiracagio itingi gwitikira and still tukiracia ri he maundu twagirirwo gukorwo we very careful in the spiritual realm tondu tari mugikundo na aracagia ki mwate na harika woya muiretu wathie kuraciria mwate na harika symbolic ya mwate na harika ni kuonania muiretu cio ni virgin no manake hoto ni tested ni mundu tested no kindu tested ni kindu kihuthiku muiretu agikorwo ni muhuthiku na no wa muraciria symbolic ya mwate na harika ri ndihuthiritwo ri no ni mwahenania those demons will attack you
Okay. They will attack you. Andu ni mekaga jokes ugathie kanitha-ini na mathabaku-ini urathia twathie kuherwo ni pastor. Na ni muhikanitio already. No murahenia pastor mukamwira twi ndugu. This is my fiancé, pray for us. Muhunjia innocently akamuhoera. Let me tell you, tukiaria uhoro wa cast, tutingiaga kwaria uhoro wa blessing. Na kirathimo ni kiri wisdom. Niguo. Nikimenyaga haha ndikuingira. Kirathimo o toria cast nere legal ground na niwe thakame nditonyaga uguo nikio ononge ya passport yuthi America ate kirumi urorera kirumi gitibataraga protocol gitibataraga visa ukora gikuhetie ku ugatura thinikaga so nikio ne wega ku deal na issue because they no ngiaga go solve one way solvaga then the other legal ground ya kirumi and in that horo wa grave ni rona Samuel Sauro Daudi aroithia mahende ma Sauro na Jonathan niguo akamathikithia maria mathikuritio ni thuria mathikurio gukagia thina muingi muno Daudi ni arutire igongona ria kurogota mahindi nigetha bururi ucio wa Israeli wagire niguo na mucio wothe uharaganitio mahindi ma andu aria makuire ni uri ndiro njuru muno there is now another legal ground ya immoral living or careless living where makaga niguo that is immoral ni kuga we otharia ri ni tangeithi ni ta handshake ndumakaga we niguo you attract thahu you attract megiro you attract curses through gukomania. Okay. Na ni kuri about 6 abnormal sex behavior iria attractaga kirumi. Now number 1 not to make masturbation. Na da make it number 1 because this is the worst legal ground ya kwamukira irumi. Because when you're doing masturbation, you are doing it through imagination, through mapisha wonete, through adu wonete, physical wonete okamarehe, not kiroto-ine, giko-ine kiwureka. Okay. That is gwekama, masturbation ni gwekama, ukaruta hinya waku thi, ukawita thi. And we read the story in Genesis 38, mundu uria waitire hinya wake thi, mandiko makauga ni arumirwo. Niguo. Na mundu wothe uhuthagira mepira it is still masturbation. Okay. Ono korwo ndirario go ngimenyaga ni kuri discordant couples ati omwe ni muraru ogiti muraru but they live together but that is masturbation you people you are doing. Na masturbation ni ekagwo nginya ni atumia wakora mutumia ni athie thoko agura cucumber no ni muthuri aragura thiku icio na ni maragura riri vibrator cietagwo dildo dildo ni cio ni maracigura. This one attract a curse. Todo, that is not the way God intended. It is what we call perverse sex. So that is a curse. Ni ground ya kurehe kirumi. Okay. Na Leviticus 20 yaragia uhoro wa andu aria mekire maundu macio, they defiled the land. Magethahia tiri. Then masturbation ni wide todo mundu wothe wika masturbation ni candidate wa gwika motharia maya magi maya tuguthi kugweta no ahaice mburi ni wetagwo bestialism no akome na nguku na in one way or the other ngai ni atumenyereire ndiu kana wararirwo gicagita ithui tondu gutire mundu utare na ka experience ungimuria ni ukwira nguku ni hiu wamenyeire ku ni hiu tondu wageretie guikia kara. So for you not to be a bestialist to have practiced bestialism, ni ngai wako igurire tha atiriri ino maana ni ndaikia kukara. What are you doing? Ruri ni riri ni kuigua ndaiguite thukuru karwimbo kainagwo guku ni hiu igaro nginya ni experience ngimekia gothe kaini akureke ya kaire muno
riu tota kwaria maundu macio twiciria ati ni maundu mageni matorite kuo riu ona gutuika riu maya ni undu wa internet na kire exposure no ri ciana nyingi riu ni itonyete maundu-ini macio na riu ni hindi turaria tutari kundu turahithirira nikio SYMO ngwiraga tutikuongithia uhoro tukuhe andu uhoro gitau ya kurari ndikore kiuga tutiamariirie so I mean masturbation yokana ni undu wa kindu twitaga premature personality he handu utahingukire utagimarire tariu kuri ciana ireragwo ni single mothers which is quite sometimes dangerous atare na a figure father mwana ucio agatura ndimayaga nyina no nyina ndaramenya uguo tondu ni arona nyondo cia nyina ni arona nyina onekirite gathurwari he mwanake woyaga thurwari ya nyina akamasturbate nayo aharikio guo tonde guthambia kamicokio haria nyina igaga nyina agithiguaga thurwari ciake ciothe kiundu iranunga riria atwiriria gikora ni murwe ndanakorwo na rugano taru haha mwana kiambirie gwikira thurwari ya nyina endi na riri na kwanza ru ucio ri tumitugo tungi twiho ri no ringi mutumia ni agwikira o uguo o ria kwenda gwikira tondu ni mwana wake no ndaramenya hihi ni mwana ucio areka ate niguo na hau ni ngwiciria ni hagirirwo harorwo muno riu hau niho riri uhoro wa early childhood development na gwicia ni twanario uguo ukura kwa mwana he stage yetagwo gentle stage stage yo ni very crucial mwana ucio atanauma stage yo nigathathia adolescence tondu twana twatuhi tukona chemist tuikarire nyina na ni ukoraga gachuchu ni karugamaga there is nothing abnormal in that that's how it ought to be na nikio ona twana tugithomithio twi Sunday school ka tugithomithio natharĩ ni kanyitaga muno gagithomithio ko ni kairitu gagithomithio ni anko that is chemist na muciari akirera ciana mwana akuria mami bona kinuthiana kojoanga amesimama mimi na keti chini tia kumwira ndigithia ngoma explain to that child tonda ni mundu ungi mu explainira riu maundu mamwe turarutana haha ni mawira magirwo gukorwo makirutwo ni aciari he handu twathiite kana karia twathire karoya mai gaikagerie mutungatiri niki nyina akauga hena ni kageria ni kana ka miaka 2 miaka 3 ni kageria ukiria mutungatiri mai gaikia na ikombe tukiuma njari twakorire magitoga gethiireire bata kiratu kiria kiriku riu mwana ucio akohigaria nikio ndauga uhoro wa early childhood development ECD mwana ciarwo mwaka wa mbere 0 to 2-3 years etagwo mouth stage angia ku negotiate wega mwana ucio atwika mukoroku na kuriaga kiko ewe gitagwo nurse stage 2-3-4 years depending na mwana ararererwo ku iyo ni njira ya gwimenya guthie bata niho koraga kiria res ciana igiteithia kiares na gwicagi-ini mwana akinyetie miaka 3 ndagirirwo gwithigumira kana gwithira bata ni agirirwo kwitia poti that negotiation is very important na stages cio depending on school of thought ni very important ECD tondu uhoro wa immoral life yokaga as early as that age he mwanake today he is above 30 years ahire rugano rwina ruo muno akinjira uhoro wa predator ndianyitaga predator niki he mundu waceraga ku kwao o kana ni murata wa papa na mamu wao o kaga kamusotomais riu mwanake ucio aturaga hehetio guo na nyina aciari matimenyaga ekaga uguo niki ni amakire na ni a family friend ado very very well up o kaga akoya kiga giake akamusotomais kamutathurwari akamuhuthira riu mwana ucio aturite that is what we call homosexual it's in the category of gayism gayism ni homosexual aromera makunuraga aromera ya buti then kule lesbian airetu kwa airetu which is very dangerous na some of the characteristics ya kumenya muiretu wako kwa secondary ne igirete gikundi ke wona ahingura furana yake wona yagucio oguo umenye he handu hatarathi wega bango gwikira kuguru kumwe cina meaning even sometimes ona bete ici marekira ni ifini maniuro tande gwa ndui ciakiragwo ni thweri no riu andu acio
nä mokite na mururumo munene niguo characteristic yao nä gwäkä beteo and many people marekä ra matekumenya ona mwenjere å ngä å kona må irä tu enjete mwenjere å ngä wa box ukonaga we arenda gwä ra ta må ndå rume ta må ndå rume there is probability thä-inä wa maå ndå marä kå na tå tirario kå janji andå because this program nä ya kå rehe kä ndå gä tagwo awareness we educate and bring awareness na at the end of the day we'll tell them how to get out of that tondå nä å kå reherwo nä å ndå å kå reheire kä rumi gå tirä hä ndä thoguo akomire na må thuri å ngä å ngä ciarwo so any perverse sex attracts a curse over your life and your family he mwanake na nä å raririkana karogano kau mathire makirana etagwo Ngengi no cio ngä ndirarika rĩtwa rĩake anga nĩ Ngengi na Chege yes rĩrĩa mathire makorire aniko yao rĩrĩa amenyire ũguo nĩguo mareka atuĩkire bubu kuma na hau ndarĩ aria nĩ ona nĩ ũkũmaka haha Wangige he mũthuri warĩ na nduka nene mũno na nabocirwo kũhinga amenya mũirĩtu wake tondũ yonanirie ũguo social media iria ũhoro kĩonekana akomaga na ngui kũrĩa Marindi na nĩ mũirĩtu wake atiathiĩte gwetha wĩra mũthuri ũcio no kũhinga hingire wĩra na akĩũra na ndoĩkaine athire kũ nĩguo so this bring curses in life so maũndũ maya rĩ tũraria ũhoro wa abnormal sex behavior bestialism gũkomana nyamũ masturbation fornication andũ arĩa mataingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko kwanjĩrĩria you can attract a curse ũtũũro-inĩ waku then there is what we call adultery adultery wĩ thĩinĩ wa kĩhiko no nĩ ũrauma nja ya kĩhiko ũrehaga kĩrumi Ngai akauga thĩinĩ wa Hebrew 13:4 ũhiki nĩ ũheo gĩtĩo nĩ andũ othe na gĩtanda gĩtarĩ gĩthahie na arĩa matharagia Jehova nĩ agoka kũmatuĩra gĩtanda kana ũrĩrĩ tigĩtĩ nĩ kĩgongona na ũngĩciria ũhoro wa ũrĩrĩ Ngai akĩrathima andũ ake mĩũrĩrĩ no nginya ũige ũrĩrĩ wĩ pure don't defile the bed na kĩhiko kĩu kĩanyu wona warĩra ũrĩa ũngĩ ng'ũrũ Malachi chapter 2:15 Ngai akauga nĩ ũrĩrĩire mũirĩtu wonini waku ng'ũrũ so Ngai kĩrĩa gĩũkaga rĩ nĩ divorce kĩrĩa gĩũkaga rĩ nĩ persistent marital problem mũgatũra na mathĩna na makesi matathiraga koguo mbara imwe rĩ itiroka nĩ tondũ mũtirĩ mbia iroka nĩ tondũ you are not living a holy life nake mwanake rĩ araga gũkahikia mũndũ wa rika rĩake ndwĩkaga masturbation but you do fornication if you don't live a chastity life because mwanake agĩrĩirwo kũ live a chastity life and mũirĩtu nake a preserve virginity yake that's a gold that's a gift that you give to that person ũgoka ũtũũro-inĩ waku na nĩgetha kĩhiko kĩanyu gĩkarathimwo okay gũkĩrĩ maũndũ tũbataga gũkĩhera tondũ tũtingĩthiĩ so much in detail na mangĩ tũkauna ritho nĩ harĩ ũhoro wa ndagweta immorality icio nĩ nyingĩ nĩ harĩ incest gũkomania na andũ a thakame ĩtainwo thakame ndiũĩ kana nĩwonire gaclip ka andũ mahikanirie na nĩ a family ĩmwe maciarĩte andũ matarahota kwaria nĩ gũkũga marakũga ta ngui na magathĩrĩrio matũraga na gĩko we have a good example arata aitũ twĩtaga bila sababu twamahikanagia ma cousin to cousin nĩ kũrĩ cionje nyingĩ mũno nĩ kũrĩ ũkonaga andũ acio hena afya matarĩ na ti kũrĩa matarĩaga even ũhĩndĩ ũhikanagia na kĩndũ gĩtagwo caste nĩ family mũndũ wĩ thĩ mũno ndangĩhikĩra mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ koguo mwana heanagwo mũnini so that one in inbreeding nĩrehaga thĩna and it's very dangerous na rĩu ĩrĩa njũru mũno nĩ ĩno ya mwana gũkoma na nyina kana ithe gĩthũngũ kĩmĩtaga incest no rĩu gĩkũyũ ĩtagwo kũrĩa kĩgirarĩ na mũthuri angĩkoma na mwarĩ ituĩro rĩa kũrĩa kĩgirarĩ nĩ gĩkuũ nĩho gũciaragwo mũirĩtu wa kĩero gĩtune you remember that nĩho gũciaragwo mwanake wa rũnyaga ndiro ya rũnyaga mwanake mũthaka mũno no nĩ akoraga atumia aingĩ mũirĩtu mũthaka mũno no nĩ akoraga arũme aingĩ so waigua mũndũ nĩ ahikĩte maita merĩ rĩa gatatũ arũme magĩkuaga na ti atĩ magakoma nake agakuĩra ũrĩrĩ aca nĩ warĩkia kũingĩrana nake ũgacemania na ndiro tondũ nooks nĩcio ici ng'ũki nĩ cia kũnyita tondũ mũndũ ũyũ rĩ aciarĩirwo mũgiro-inĩ aciarĩirwo thahu-inĩ
komana mwari guo. And you remember in Genesis 19, Roti agekomana mwari. Niguo. Whatever justification you give it, ati gutiari atumia kou. Agekomana mwari gwaciarirwo ruri rwitagwa Moabi. Ruri rwa kero gitude. Airetu aya mahikio ni arume akuma kuria Juda. Naomi athiete na murume na iheci yake Maharo na Kirion. Magura na kuo within a span of 10 years muthuri ni akuete. Maharo na Kirion makuete. No airetu matirakua because the foundation yari faulty. Yari na kirumi giki gia kuria kigirari. And it's so deep, so deep. Koguo ri product ya mwana uciaritwo waganu-ini wa ithe gukomana mwari aciarwo kono wa kairetu no wa kero gitune okono wa kahi ndiro ya runyaga. So we must live a clean life tutigane na waganu na ugitigana no tharia tondu tharia ni njera. It's for your own benefit. Riu uhoro waku wa gwiciria ati ni ukwenda kwagana na ni waku tweciria ni kwagana ureciria ni mwago ni ukona pango wa kando mundu ucio agi daimono nacio aikagiria we. That's why so many marriages are not stable. Tondu wanyitanira na mundu ucio uri single urakena muno ati ni single mother. We ne kumuteithia uramuteithia nake agakuhe maroho maria namo kiria giatumire ore kwe muthuri ukagaya. You get those spirit. Number 7, we would talk of a legal ground ya shedding of innocent blood. Uita thakame itari na ihetia through abortion. Ugithoma thiini wa Genesis chapter 4 na ira horo cio niguo ndirahunjirie urangenia muno ati Kaini ni athiri akiruta igongona akirutira Ngai igongona indo ciothe cia mugunda akiruta. But the difference ya Kaini kuruta igongona na mundu gwitwo Abiri ndarutire tu odorume arutire the first fruit na the portion that is fat kiria kenoru ni kuri andu marutaga magongona makaga kuona Ngai tondu we ndunaruta kiria kinoru waruta tu kawaida tondu ona gukirutwo and yesterday one people ona kurutaga mihothi ya 50 ya andu aingi urona mundu mugima akikoja 50 uguo nginya Kenyatta thithinage kojete mbeca uguo karuta. So Irumi imwe ni tu attractaga ni undu wa guthaka na kigongona. Na Leviticus 6 iraria uhoro wa mwaki wikarage ugiakanaga wa kigongona. So when you shed innocent blood Ngai ni agakugiria kurutagira Ngai igongona. Na nikio Daudi ona atatharitie gukira murwe Solomon ndetikirio gwaka kigongona na ni aheirwo ngero twehana ngerekano ne Nathanieli na munabii akirwo itura rina kwari kagondu na muthini. You know the story. Na akirwo riu gokire mugeni kagondu ka muthini gagithinjwo. Daudi agitua mundu muge muno because kuri andu metuaga mesawa erirwo we niwe wikite ndatu eno githe Ngai ndakwihokire Israeli no koya muthini no kamutunya muka. Remember oire uria akimutwara bara hari ecacire nigethe kanagia na muka Berishiba itiguo and the products ira ciarirwo ni Solomon mundu mwaganu atake. So ni akirirwo Ngai ni akurekeire mahitia no ruhiu rwa bara rutigathama gwaku and utoro wake wari wa kuhangahangio utengerio ni ciana ciake. Riu ni hari muiretu rutete ihu ria mbere ria keri na nikio utangigucia mai mairima nikio wathie kioro kia irima ndungihuthira ti kwenda kabothie githaka tondu he migambo oiguage kigamba ku thakame o waitire. Genesis chapter 4 verses 9 and 10 irauga he thakame mugambo ndiraigua tirini ukindirira. Then Proverbs 28:17 mundu wothe witete thakame tari na ihitia aturage mwithari ngui. You live a fugitive life. Na Bible ikauga gutikage mundu kumuteithia but there is a way out. Sharia mundu wina maguta aguteithie ukurwo kuri guilty ya abortion. Then there is illegal business. Illegal business ni kuruta mawira owe matietekeretio makurehagira kirumi. Nona na undu cio thirikari irarega tondu thirikari
thirikari nĩ ĩrũgamĩrĩire Ngai ũguo thirikari ĩtaretĩkĩria maũndũ macio reka ma magendo mekũrehe kĩrumi thĩinĩ waku na Jeremia nĩ ĩratwĩra wega mũndũ wothe ũtorĩa ngware komagĩrĩria matumbĩto nĩ make rĩrĩa magatũrĩka mũthia nĩguo gakinya that is Jeremiah 8:11 17 na koguo rĩ nĩ ũgũtũra ũhumbĩrĩte mehia funika dhambi hatafanikiwa nĩguo so you must stop that illegal business then there is witchcraft na gwenda gatwari uhoro wa legal ground icio cia kurehe kirumi witchcraft ni mwetire mundu mugwa gĩuka kwanyu kwĩ mĩano yarĩ kwanyu guka wanyu rĩ ni atunyaga andu mwatũire mũrĩ ya ngũkũ mũtamenya mũrĩ ya mĩera mĩnoru yarĩ yake that's why maundu maria mũrahĩtũkĩra ũmũthĩ rĩ ni kũrĩhio mũrarĩ tondũ kwĩ maroho morogi mararuta wĩra mũtũrĩre wanyu mĩgũnda yanyu na indo cianyu nyũmba cianyu nĩ ciohetwo he mĩtĩ yahandirwo ĩgĩtiga yathĩrĩrio nĩ ya kũmuoha na nĩkĩo kuona Gideon wĩra wa mbere ambire ku destroy ngai cia mĩhianano cia ithe agĩciũraga ciothe that's why you see our father of faith mũndũ gwĩtwo Abrahamu nĩgetha Ngai amũhũthĩre amũtue ithe wa rũrĩrĩ ambire gũtiga ithe na agĩtiga bũrũri wao tondũ ithe arĩ mũgongoni wa ngai ciogeni Ashera Bari na ngai ingĩ twetaga fertility god rĩu rĩrĩa aumire ũtatiga ndakora nĩguo Ngai amũrathimire the price to leave some demonic altars in families ni exodus you make a spiritual and geographical exodus physical exodus so tugĩte ũguo rĩ nĩ kũrĩ manifestation neno niyo ino no twage kũrekia in this program some of the manifestation ya mũndũ mũrume tũkwaragia ũhoro wa legal ground mĩthingi ĩrĩa yonanagia mũndũ ũyũ nĩ wamũkĩra kĩrumi some of the manifestation ya mũndũ mũrume nĩ poverty and lack thĩna nokia tutanengira program he karugano wa he uria wa struguraga ati kabotinde hau nigetha uringira ka iri ndakuhe karugano kau uria ndikajoya muno ndikara githura-iri ndari naini ndauma mwihoko maguru nginya haria githura-i stage na ndaumaga kindu mathaa mũgwanja ũguo ngoka kahora tondu hindi ĩyo ndina kindu ta gĩbaũ Ru gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njikare hau rĩ nĩ nginya rĩrĩa tondũ bathi nĩ ciarĩhaga 10 nginya Nairobi rĩu nĩ ngũrũgama hau hakuhĩ mathaa macio nĩguo nginya cirĩhe 10 na nĩ we mũthĩri wĩ rĩera-inĩ wĩ ndege Ngai akwĩhokeire gũtwarithagia ndege you know this is nĩ ndege he mũthenya ndarotire ngĩhunjia ndege-inĩ mwena ũyũ wĩna speaker mwena ũyũ wĩna speaker na iroto icio nĩcio mũndũ endaga kũrota maita merĩ nĩ kĩroto kĩu it has come to pass today ndĩkĩrĩ rĩera-inĩ akĩrĩguo Neguo. So thĩna ti kwaga thĩna nĩ roho poverty is not lack it is a spirit Neguo. Kũrĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno no aigĩte mbeca bengi wega handũ ha mbeca imũige wega nĩguo ndikano anyita ũguo akaiga mbeca wega bengi handũ ha mbeca imũige wega ũcio nĩ thĩna he muthuri ndoi na nĩ ahurũkire muthuri ũcio mĩcogi yaumĩra nĩwe wa mbere kũgũra ya gũthiĩ na gũkũ Mũrang'a no akomaga igũrũ wa mboco arĩaga mboco cia gũtherũkio nĩ na mbia arĩ na nyũmba buruburu cia gũkomborithia mũndũ ũcio arĩ mbere ona rĩtwa rĩake rĩarĩ igũrũ mũno no look life ĩrĩa aikaraga nĩguo life njũru nĩguo so thĩna nĩ ũrĩ marũngo ona ũtuĩka gwĩ kũndũ kũngĩ na gũkĩrĩ thĩna ũhuhaga mĩrũri nĩ gwĩ kũndũ nginya gwĩ kũndũ kwĩ ngui itahotaga gũkũ gaciugaga mbu igĩcokaga ribathi ta irarũmwo ona cieka atĩ cia njoho yaku gekagwa ĩni nyamũ ikĩrespondaga ikĩmenyaga kũndũ gwĩ thĩna ona igũrũ kũndũ ũngĩona andũ magĩkua ng'ombe cianĩtie mũno tondũ nĩ cionaga nyamũ nĩ cionaga ona mũno mũno ngui rĩ nĩkĩo wonaga kũndũ kwĩ ngui gũtithiagwo nĩ arogi niki he indo igĩrĩ ũngĩiga ngui bata he bata tiga kĩengei he bata ĩho ĩtagwo goose
na ndarama re magego indo ici tiguanaga na rogi once in a while waiga ndarama huraga ndarama ne mahahukaga na ngui egokoga matiguanaga niguo ndiu niki mekanire na ngui na ngurwe itiguanaga na rogi muno no hari kaundu kangi itare na understand ne mendaga ngurwe nguo mahindi na maguta mayo niguo meke atia nayo icio ni mahuthagira ungithoma Genesis chapter 8 ri nenju haha ndore waigua niguo verse 20 ri mareko marauga ati Nuhu arekia kuhonoka ri ni arutire Ngai igongona indo iria njega iria theru nyoni iria theru na nyamu iria theru ero hede thoma Bible gona ta ndona haha niguo koguo ri hari andu marutaga magongona ri no indo iria warutira Ngai ri ti theru no ni urutire niguo ungithia ati uhure umarayo ucoke ukahothe indo icio ti theru ucoke ugage ati ndurona Ngai ungitunyana ati muthuri uyu winake ni we ndio tunyanite ukoya mbeca agakune mbeca ukaruta gicunje gia 10 indo icio ti theru ati Nuhu arutire igongona 8 Genesis verse 20 niguo na no wona ria mbere haria Genesis chapter 4 niguo ati mundu gwitwa Abirire arakira Kaini ni undu wa kuruta igongona arutire the fat portion niguo the first fruit niguo first fruit muro wa mbere arutire ya mbere na iria noru no ria ne matharu tuko guthoguo na kuneana tondu ne tanguru arane niguo uguo ndirona Nuhu ndarutire indo ta ndinoho tindo ciothe ciare ku arutire niguo Bible yaku iho haria no tureherwo no tuthome no mundu rauga ati ino ni Bible ni Bible no riu for convenient ri niguo mundu ria wenda go criticize ri ni atige go criticize tondu ino ni kwireherehe chapter 8 niguo tathoma verse 20 nake Nuhu agiakira Jehova kigongona na akioya nyamu imwe cia iria ciothe itari thahu na nyoni iria itari thahu akirutira Ngai igongona ria njinoho. Praise God. Amen. Koguo ni kuri indo ci thahu ungiruta taru umuthe no woye nyaguo tware kanitha eru njuri atiriri Bishop for example ni kuri andu mareraga ngui cia kwendia kana tuge ona ngurwe no ndikanitio ni mandiko na ni njui ikiri ho tugigithoma we biacara yaku ni ya kurera ngurwe ni ukuruta fast food Isaia ri indo icio ti njega ona gitario ri andu Ngai Isaia chapter 66 verse 17 erauga andu acio marumanagira magathi muthitu kuruta magongona na makaruta mbea ikuri kundu kuri hagwo mbea kureragwo mbea ta Marawi na ngurwe na indo cia thahu Jehova akamanina aya niguo ndoro wathoma hau tiga twathome makaninirwo hau no twathoma hau ri nigetha tume kiambiriria tathoma kiambiriria inya no Habili akirehe marigithathi mamwe maria manoru maruru rwake nake Jehova agikenio ni Habili na igongona riake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ko twakuruta arutire first fruit niguo na iria noru we niguo kwiraga Isaia 66 verse 17 no ririkana turari uhoro wa manifestation ya mundu murume ne mwe twambirira number 1 ni thina nokia kundu kwina thina 66 actually it should be the last one 17 66 17 17 17 na ukia eheti ha na riri andu aria meamurite na magatheria na magetheria niguo mathie marumirire uria uri gatagati niguo makinye magongona-ini maria marutagirwo migunda-ini o acio mariaga nyama cia ngurwe na mbia nginya mbia na indo ingi iria iri thahu magathiranira hamwe oguo magathiranira hamwe uguo niguo Jehova ekuga
riu ri ni tukanĩtio gũthiĩ kũruta magongona mĩgũnda-inĩ riu wona mũndũ igongona twagĩrĩirwo kũruta handũ he mũthĩnjĩri Ngai niguo na hakorwo hena kĩgongona no ti mĩgũnda-inĩ Jehova nĩ akamanina riu harĩ ũndũ tũrongerera rest my case so thĩna no kĩa niguo kũndũ ũkoraga nginya kĩoro ti mbeca matarĩ mũrango ũtũraga wĩikonia. You know, some of the toilets are demonic altars. Na tutikuhitha kwira andũ ũguo. They are, how do you live? Na nĩ gĩcagi. Na ndũragĩrio nĩ mũndũ kwenja kĩoro handũ hangĩ. Nĩguo. Makoragwo maihũrĩte. Na nĩtwarĩtie hĩndĩ ĩmwe haha arogi nĩ mahũthagĩra bata. Kuo handũ. Nĩguo. Na ngi ciatũra hau. Nĩguo. Ũgacoka ũkona the other side he gaciraini kangĩ ka mĩrangi. Mirangi ĩtatemagwo. They have no economic value. Tingo ndũngĩiriga nacio, ndũngĩaka nacio. No ke hau na kariganĩtie na kĩ? Na kĩoro. Nĩguo. Yani ũtonyage nĩ gũkunga ũrakunga. Ndakwĩra. Mũrango nĩ ikonia na harĩa thĩ nĩ mũtinie nĩ mũrĩe mũno. Ati mũndũ onoka aroraga kwĩ mũndũ. Sorry. Nĩ kakonia arahumbũria. Na mĩtĩkĩranĩtio guo. It's so risky. No ũgwe. Na no ngĩtuĩria mũno. And I want to say this. Mushie ne kioro. Niguo. And the first thing Ngai yerire mushie ne kioro. Mũndũ mama kioro. Ũngĩenda kũmenya mũndũ kwĩna thĩna borore ngui. Behavior yangu yũrĩ hana. Ucoke ume hau wone ciana. Rora kioro. Niguo. You'll be able to know. Kũrũgũ kwĩna thĩna. Niguo. And Deuteronomy nĩ gũcokeria Mathani 23. Verse 11-13 meruo makuage gaciko tondu kiu marutage thahu magathika niguo ni mugirwo gwiteithia nyumba kuhuthira kasuku kana karai niguo Ngai ndangĩkũigua no ngĩhoya andũ arĩa mahũthagĩra indo icio nĩ arogi mũmaraya to nĩ arehe mũndũrũme mai nĩ ingredient cia kũnaga mũndũrũme mũndũ tete gĩtarania mũndũ wĩ therũ rĩu we ndũrĩ therũ na wahũthĩra kasuku na mũndũ mũrwaru ona ngũrũki matagĩteithagia kasuku-inĩ nĩguo Mwathani arogocwo amen. Ona ngũrwe ndĩkĩrĩ njũgĩ ĩtakĩmenyaga harĩ ĩrĩ ngũrwe nĩ theru mũno ti ũguo andũ meciragia atĩ gĩko ngũrwe ĩteithagio kũu ĩgoka ĩgaikara so thina ni topic ndito tondu thina ni uri marongo niguo gwi kundu gwititwo thina wagi wa biu niguo kundu gwi thuya roho wa thuya niguo kundu gwi urarora guo na maitho makiroho kona kwina nenda cia bombwe ni kundu gutiganirie mahame andu acio matigokira niguo mundu ria wokira ageria gwaka nyumba ya higa ikinyaga rento ikakurika niguo to gwithina kũngĩhĩtia kũgĩe ngari mũciĩ ndathiĩte na akandara kũhoera mũciĩ ũcio na rĩmwe tũgĩthiĩ kũndũ nĩ twagĩrĩirwo kũhoya Ngai ũteithio niguo agũrĩte ngari double cabin no ngari ĩyo harĩa yokire ĩkĩigĩrĩrwo mahiga ĩrurumagĩrio hau ĩhũthagĩra maĩ na kabũyũ maguta na kabũyũ akaruta baibũ itangi-inĩ kabũyũ-inĩ niguo na hĩndĩ ararurumia gakororo gakwĩra ĩcinaga mũhu no ndaramenya nĩ muohe ndĩrĩ kũndũ ĩthiaga akagũra maguta arurumagie igũrũ wa mahiga agoka haha exhaust-inĩ akarorona ĩraita maĩ ĩcinaga mũhu it has no economic value nĩguo rona nĩguo kũndũ kũngĩ mũndũ agathĩrĩrio ũkaiga ng'ombe no ti ng'ombe nĩ mũtikai nĩ mũtikai nĩguo ĩni ũkamaga na gakombe nyĩrĩrĩ na nĩkarĩa tichĩrĩrĩ nawe tondu nĩ ũrarĩgwo kwanza nginya handũ he ng'ombe ndathiĩte na gacoco nĩ kĩnyona ng'ombe handũ ha kũruta iria na nyondo nĩ gũthuguma yathugumaga iria nĩ korokwo nĩ ing'ũki nĩguo twatuĩria makĩte igũrũ wa kaburi wa mwene kũu nĩguo iko wa gũkũhũra nĩkĩ maroho mane megũkũhũra nĩguo koguo rĩ indo ici cia thakame imwe ũkĩona ikĩbehave kaũndũ keho gũkuaga nĩguo itirakua atĩ tondũ rĩ kĩara ti kĩara tuĩria kĩroho-inĩ nĩguo he ng'ombe yetĩtio kwanyu ndirĩrĩ ici mũtarĩ mwatwara rĩ ige ũkĩgĩrwo nĩguo ũkaigaga tũcaũ tũtegwa ũgĩciria he handũ tũtagakĩra tuothe tũkahana tũhomba
na niguo tutindikire na gutuhe bureni na indo ciothe nigetha tukure tutigakora tugutura twi hariirwo tondu kiroho-ini muikeirio roho wokia niguo na thina niguo kuri mundu ungigukomba mbia na ndari kindu kingi arenda 50 bob karia gakuru niguo kana kuneka kana utikaguo thini this is why you keheo muhothi you need to know no rakuhe niguo because agikorwe na ndaimono cia thina ni aguikagiria niguo na nikio kuona Jesu uturo wake ndateithagia thini andu aya moruraga makihoyaga amwe ao ti thina makoragwo nao naguo onio thina na nigikundiraria ti thina makona naguo onio thina o riu onio thina niguo riu ungioya mundu ta ucio gicire kumuteithia wijitithanagia na thina and that is why we give tithe niguo riria twaheana tithe Ngai okaga gukuma ciana ngi na memenyi some of these demons cigagwo kundu strategic ugicira ni guteithia umwe wa family cianyu even I need anaigua history mu ugathio kaina cassette ukathio kenderia mundu kana ukamuhe CD amioyaga kana cassette kwanza ya cassette nyingi ni marogirwo muno igekirwo cassette ini na mahiga meru igathikwo ate haria magathirira nyoguo wathirira hau kuri marogagwo na toshi toshi igekirwo mahiga na igakanio igathikwo haria magathirira you are finished. These things are there tingano they are there waina rwibona ne hit gutire mundu ugakuria wainireri tondu he mundu and that's why you need waina rwibo mundu wina maguta arwaririe niguo dedicate rwibo ru not just to a comedian ati nigetha wone mbia you'd rather lack money but ukoro wi muohore niguo ndiakwira no icio ni ndeto citu nawe gwe kodwo no keiguaga kwina kindu kwina wonjoria ndwagirwo guthie indo icio tigana nacio reke Ngai akurathimire kundu te kung'eng'ana na kundu te na ndai muno hati baida bura thate wone mbia wone ngiriga na rimwe wone ngiri magana meri no cia gutwara thibitari kwanjiriria makesi utoe ni make because kuri andu mena mathiri kuri andu igutahwo na matiratahwo na gutuika riu gutahwo na kuone ndaguthomithitie hindi ingi mundu wina Ngai ndwagirwo gukombaga mbia Timotheo wa mbere ithathatu irauga kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kira wina kio ni utonga munene. You remember this verse Proverb 22 verse 25. This is worth reading it's worth Proverbs Thimo 22 tathoma 26 Thimo 22:26 ndugatuike mundu wa kuiga kindu gia kurugamirira thiri ino ni cairoko thira mbere kana utuike we ndiwe wa kurugamagirira mathiri ma andu angi ungikaga kindu gia kuriha na kio ri ugatunywo urire waku ukomeire yes you are a believer ati ni ukobithagia ndobia makaga gukuriha uroka kuri nie nguhoere ngukwira from the word go ndwagirwo ni gukobithia na ni harauga atiriri ndukaneherie ihiga ria tene ni ho hau to muhaka riria riahandirwo ni maithe manyu ma tene ririo twambiriirie nario niguo koni Proverb 22 verse 27 niguo riu ri weikia thina-ini wa gukombera ndubia kawi bengi we uguo ndwagirwo guko uguo na mawira ma cairoko timega ni magutunyana ati ugakombera mundu agakurehera na faida timega ni makananitio ni turiaria ndeto icio tondu thiini wa Leviticus ndukana itagwo riba ndukanetie muru wa nyukwa interest it is sinful it is bad no ru andu aingiri tondu matiwikirira giki kia mari ni thata cio horo wa ma ici nicio biacara iria njugire illegal business niguo ugathie gutaha mundu koguo ri twauga ugatahwo onorire waku ukomeire you never experience comfort zone niguo na andu ni magagwikira stress koguo mathina mamwe ri ni makwirehere niguo we wathie gukomba niki tonyo urenda gukinyira ng'ania kwiyamurira muthi kwya runi bengi tiwega tiwega it is not advisable if you are a believer ura compete now that is very very tricky andu Ngai maikaraga na witikio niguo it's by faith
ati woe ngari tere uratwarithia guthii uigirire logbook nigetha nio ngari ingi nene njega gukireo. Don't do that. Don't. Niri tahwo riu mathina mamwe mokanaga na njira iriku maya mangi namo mokanaga ni riri tondu ni warega na indo ciene riu no anyita ndugu thina ni roho na roho cio nduingatagwo na kuhoerwo niguo uingatagwo na kuruta. It's so deep. Kuruta atia giving. Giving kuheana ni kwa kuingataga roho wa thina no kia ti kuhoya tu mundu ngikuhoera wa mukire utonga. Na the word of God says in Deuteronomy ati Ngai ni woheanaga hinya wa gutonga na guthina. Uguo andu aria angi athini ndugeciria ati marutite hinya gwi Saitani ni Ngai umahete hinya mathine. Ona Samueli 6 niguo irauga no utonganagia na no uthinanagia. So we'll mention a few manifestation ya mundu murume. Then in the next program not to hote ku expound ni kuri miscarriage and sabotage of destiny. Ni kuri recurrent of evil and a certain pattern of life, lack of preeminence nigutikuma mutongoria and ownership. You cannot own anything. Suicidal madness and confusion. Kugoroka. Then there is outrageous disappearance. Mundu kura taburi na ndakonekana. Ona indo cia nyukura, besha kura, indo cia kuikora. You see premature death. And these are premature and sudden death. Shina kiriga. Immorality, utharia utangetaririo ugeragia gutigana undu rahota. Ni kuri drunkenness, urevi thiini wa family na muragagwo ni njohi. Lack of simple instruction. Ugakoraga this is what we call spiritual blindness. Mundu mutumu mukiroho. Ndungimutaririo no ngimwira thi hana ndangihota guthie. Na tikiogo. Then there is diseases and infirmities and chronic illness. That is merimu na ndwari itahonagwo yakimerera thiini wa family. Endless and over misunderstanding and cases. That is mashira matari na muthia na kwaga kuigua thiini wa family. Rejection and bitterness. Persist premarital problem. That is extreme struggle kungengana muno. Yo ndagweta yo endless cases mathire mashira na mathire matathiraga. Those are few manifestation ya kirumi ino bishop ri ngumihurira bishop ha niguo ndu mamenye nyumu ino ni very important. This topic is very deep. It's very deep. Very deep and very educative. Amen. He mutumia urajuririe atirire hi ni waigua maundu maria weragwo ne bishop chama wa mena maundu macio ri ni mukuru ejuja na thank muno shosho ni kuhura no ndu nenda mahura bishop ndona this is very powerful. Amen. I hope you'll be able to read my handwriting. Ni nguhota tari handa kimenya niri Legal ground ni ambere nyandikite ki ni dawari yo ni naming uguo ritwa ni rirabatara ni dawari kurorwo muno. Haya nino ni right of passage ni kurua na cio dawari na mathiko ici ni nguyandikira mwandiko uyu no wake ndi thank you muno bishop. Praise God. Now next time we are going to discuss about these manifestations. Ya bere tugane thina ungiona kwanyu kwina poverty thina mu na umenye kwina kirumi etiguo na bishop ukumahe namba yaku ya thimu. Amen. Etiguo namba yako ni 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Thank you so much. Gaya murathime na mwike wega nitumwendete muno thi na mbere gutwirorera na gutu support hurira bishop akorwo ndirenda kumenya meigi Irumi Icio, just call him and enjoy ni uko in a good position ugutariria na no ndungata ya Ngai ni bishop uguo no arie kiugo muturire-ini waku akorwo wina kirumi no ahote gugietha gikurekie. Gaya murathime na mwike wega nitumwendete. Thank you so much. Athani wakwa the no tawe Haraguna nyota ni mwikima ekwelile ile na nyota munene ile na kia ni odu wa wera waku taririka
Murata wakwa nĩ ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Maritwa makwa njĩtagwo SYMO K na ndoka haha gũkwĩhoya na njĩra ya kwĩnyihia mũno wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra na gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo thĩ ĩno no ta werũ-inĩ rũtuĩke skiza tune thimũ-inĩ yaku. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhihinya *837 *1456 hash. Na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Karuruanga Mũtua Rũhiũ, director wa Tayari Lands and Housing Limited, o ta ũrĩa tugaga atĩ nĩ twacoka kũmwĩtĩra ũhoro mwega wĩ gũkũ mwena wa Nanyuki. Twacoka gũkũ Nanyuki kũmwĩtĩra mũgũnda tũreta Nanyuki Phase 2. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na Nanyuki taũni, na taũni ĩngĩ ĩ harĩa twĩtaga ya Juakari. Kuma haha mũgũnda-inĩ gũthiĩ taũni-inĩ ya Juakari is only 1.5 kilometers. Gũkũ mũgũnda ũyũ kwĩ maĩ marĩa tũngĩona harĩa ma borehole, kwĩna thitima tũngĩgucithia, kwĩna thukuru, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna motungata marĩa mothe mabataranaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũgĩa na wako kana wĩikaro. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na broti ici tũrendia na thogora mwega mũno, thogora wa ciringi 180 harĩ mũndũ wa cash buyers, na tũkera mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ na ciringi icio 180 arute o deposit ya 50,000, ici ingĩ arĩhe kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Tukamwĩra tũkũmwenderia na thogora wa 200,000 angĩkorwo nĩ wa installment. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũhũrĩre namba itũ ya thimũ na nĩyo 0715 999909 kana ũtũkore kũrĩa gwitũ ofici mwena wa Thika, building twĩtaga MCO Plaza hakuhĩ na mũkawa mũnene twĩtaga Crevas Inn Hotel, ngorofa ya 3 room 303. O tukamwĩra andũ aitũ ũkai tũiguithie twĩ hamwe, tũkũre hamwe na mũciĩ mũnene wa Nanyuki.